hamwe na maabitha a borithi na akimahe thikũ 14 nigetha akorwo magĩthiĩ na mbere na gũtabania ũthuthuria. Mwĩkũĩrũ ũyũ arakorwo agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa kairĩtu gaka ka ũkũrũ wa mĩaka 7 Tamara Kabra karĩa karonekanire gwake nyũmba mũthenya wa ira gathikĩtwo. Mũingĩ ũrakorwo ũkĩrũrũngana na nginyagia ũmũthĩ ngwĩciria guoya ũrĩa ũrakĩrĩ kuo mũthenya wa ira wa mĩrũrũngano nĩguo wagĩcũngĩrĩria mwĩkũĩrwo mũnene kana mwĩkũĩrwo ũyũ ndagakorwo agĩkinyio igoti-inĩ na akorwo agĩkinyio na njĩra ya rũrenda. Na maabitha a borithi makorwo makĩoya thikũ 14 iria mũcirithania akorwo akiuga atĩ agũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nyeri Central nigetha ũthuthuria ũkorwo warĩkĩrĩra na nigetha hĩndĩ ĩyo nĩrĩo agakorwo thutha thikũ 14 nĩrĩo agakorwo agĩthomerwo thitango cia agĩkuhanio na gĩkuũ gĩa kairĩtu gaka karĩa karegĩtwo Tamara Kabra. Tamara akorirwo akiura mũthenya wa Juma na aronekana mũthenya wa ira athikĩtwo nyũmba ya mwĩkũĩrwo ũyũ, na tũgĩcoka na thutha nĩ atĩ gaka nĩ kairĩtu gakerĩ gũkorwo gakĩonekana koragĩtwo thutha wa kũra, nĩ amu kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa kerĩ kairĩtu korĩte kũrĩa mwena wa Karatina onako konekanire koragĩtwo, na ũthuthuria no ũragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Karatina nigetha hihi gũkĩmenyeka nĩ makorirwo makĩgera ngero ĩyo. Tũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka kuma gũkũ taũni ya Nyeri makĩria kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩkĩ gĩa Tamara, tũkĩanĩrĩrie na bamĩrĩ na tũkĩigue ũrĩa marakiuga. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyeri Gĩcokia Moro studio niĩ ngĩetwo Thĩũri wa Mbogo. Nĩ ngatho cia mwanya Thĩũri wa Mbogo nĩ gũtũmenyithia makĩria cikonainie na ndeto ĩyo ya kĩeha. Shesheni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ mbunge-inĩ kũrĩa mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja Kĩroco oigĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩthiru matitabanĩtie mĩhang'o ya ũyanu wa makurutu rũhonge-inĩ rwa borithi. Kanja oho oigĩte kuma mwaka-inĩ wa 2022 maabitha 4,569 nĩo moimĩte rũhonge-inĩ rwa borithi na njĩra kũritaya na arĩa angĩ magatiga wĩra. Gũkĩra ũguo Kanja oigĩte marabatara mũigana wa ciringi bilioni 6.9 nĩguo gũtabania mĩhang'o ya kuoya makurutu marahinga 10,000 kwaragia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Samuel Atandi. So that is why we have indicated that we want to recruit not less than 10,000 police officers. Because as we speak right now, over the last 3 years, you are going to see in the records. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩ orotete maabitha borithi nĩkĩrĩa oigĩte nĩ kũhũthĩka kũnyarira mbunge arĩa mararuta thirikari ĩno ya gatano mahĩtia. Akĩaria thutha wa gũcerera mũmbunge wa Juja George Koimbũri thibitarĩ-inĩ wa Karen gũkũ Nairobi, oigĩte mũgambo wa mũmbunge ũcio rĩu nĩ wambĩtie gũcokereria oro kahora. Oigĩte nĩ kĩeha kuona mũndũ wa gĩkĩro kĩa mũmbunge akinyamario nĩ thirikari o nginya akenda gutunyukithia moyo wake. Tumemwona sauti imeanza kurudi pole pole, and his wife is beside him, and we thank Karen Hospital for taking excellent care of him. You know, when you hear stories like Mheshimiwa abducted himself, you really want to pray for those people because they are evil. You see the tattered clothes and things, he's lucky to be alive. And so we have one instrument, Constitution of Kenya 2010. And all public officers, from William Ruto to the police constables, must know that be held accountable under the Constitution. Those rights are so clearly elaborated. And so we want to say shame on anybody who thinks a Mheshimiwa like this can abduct himself. And you want us police to believe your story? Nake minista wa tene wa ũtungata wa mũingĩ JB Mũturi oigĩte mũnene wa borithi Douglas Kanja Kĩroco no bataire gũkũithio mũrigo wa kũnyitwo mĩgwate kwa mũmbunge ũcio. Mũturi orĩtie ambunge magĩcokereria ciikaro-inĩ ciao mĩaraho ya ũmũthĩ kũrũgamia mĩhang'o yao ya o mũthenya na gũcirĩra ciĩgiĩ ngero cia ũnyitani mĩgwate bũrũri-inĩ. Angĩ arĩa mauma hamwe na Kalonzo ũndũ ũmwe na Mũturi thibitarĩ-inĩ ũcio wa Karen nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa. It's just the other day that another member was shot and killed. Now again, yesterday or Sunday, another one is kidnapped, abducted, left for the dead. Surely, we expect no less than the House
adjourning to discuss the matter of rising insecurity. Some of them, by the way, here, the Honorable Mule, and who else is there? Mawathe is here. Understanding order number 20, move a motion of adjournment to discuss an urgent matter of national importance. So we expect that. And I think all members now, we give you instructions to do so. And let us see how many others, remainder of what was state captured, hear what they are going to say. They are going to defend this gangsterism. Minista wa migoda na miako thirikari-inĩ ya bũrũri Alice Wahome nĩ ateteire thirikari-inĩ ya gatano akiuga nĩ hotete kũgacĩrithia wonjoria na ũtonga wa bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya mahoya ma mbunge atumia, Wahome oigĩte rungu rwa ũtongoria wa President William Ruto mathogora ma indo cia kĩmũthingi nĩ macokete thĩ. Oho ningĩ nĩ orĩtie ambunge metheme gũthikĩrĩria ng'etheri arĩa mararuta tabarĩra cia thirikari ĩno ya gatano ta waki wa nyũmba cia thogora wa raithi na mũbango wa taifa kia mahitia. That we are not just speaking about Kenya. And if you observe from the time we started our campaigns before 2022, even when our president said, I am a man on a mission, my God, I think that was very prophetic. He may not be a prophet. I don't know. You know, even prophets could be around us. And until we understand, or we are given understanding, they will just be around and we are not using them. A man on a mission, what does that tell you? So we should be ready to do that. Finally, we must love each other and we must love our nation. And we must stop unnecessary fights and conflicts. We have ethnic divisions among ourselves. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ maobitha a ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa mũbango wa UHC nĩ mambĩkire mũrũrũngano gũkũ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi, na kwa ihinda rĩrĩ mahũrĩte kambĩ nja wa ministry ya ũgima wa kĩgĩna makĩenda minister wa kĩgĩna John Mbadi amatarĩrie ciĩgiĩ mbeca cia kũmarĩha mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Tũthiĩ mwena ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũmenyithie maingĩ makonainie na makaya ma maabitha acio a UHC. Ngatho cia mwanya mũno Ng'ang'a wa Njoroge na nĩ mũtũguo watarĩria hũrĩte kambĩ nja wa wabici ya ministry ya kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ kũrĩa maabitha a ũrigitani arĩa magĩgĩtungataga rungu rwa kandarathi ya UHC magĩthiĩte na mbere na gũkĩrũrũngana magĩgĩtetia ikinya rĩa thirikari gwĩkaga kana gũkĩaga gũkorwo ĩkinyanĩirie marĩa magĩkĩiguithanĩirie ngirimiti-inĩ yao marĩa nĩ hamwe na gwĩkorwo magĩkĩandĩkwo wĩra na kandarathi ya gũtũra. Maabitha aya makoretwo magĩkĩrũrũngana oro mũthenya wa kerĩ, magĩthiĩ thĩinĩ wa honge itiganĩte kana wabici-inĩ cia honge itiganĩte magĩkĩenda makaya mao makorwo magĩgĩthingatithio, na arĩa tũgĩkorirwo kĩaranĩria nao hau mbere magĩkorwo magĩgĩtarĩria atĩ ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩgĩkĩanĩrĩria nĩ megũkorwo magĩgĩthamio kuma ũrũgamĩrĩri-inĩ wa thirikari nene nginyagia thirikari cia matũra. Maragĩkiuga o matiraregana na ikinya rĩu, ĩndĩ kĩrĩa maragĩkorwo magĩkinyĩrĩria nĩ mbere ya thirikari ĩkinyanĩirie kũmatwara rungu rwa thirikari cia matũra tarĩki 1 mweri wa 7 mwaka ũyũ, magagĩkorwo magĩkinyanĩirie kana thirikari igagĩkorwo ĩgĩgĩtarĩirie kĩgĩna kĩrĩa ĩgĩthukĩire mũbango ũcio, na nĩgetha magĩthiĩ rungu rwa thirikari cia matũra matigagĩkorwo magĩthagathagio igũrũ rĩgiĩ marĩhi ma mĩcara yao. Oro ũndũ ũmwe na mangĩ magĩkorwo magĩgĩkinyĩrĩria nĩ magĩkorwo magĩkĩigĩrwo keheri-inĩ mbeca cia gũgĩkorwo magĩkĩrĩhwo marĩhi ma gratuity, kana maya nĩmo marĩhi marĩa mũndũ ũgĩkĩrĩ kandarathi-inĩ agĩkoragwo agĩkĩrĩhwo nĩ thirikari, agĩkĩrĩhwo nĩ mũmwandĩki arĩ magũkĩmũcokeria ngatho nĩ wĩra ũrĩa agĩkĩrutĩte. Kwa ihinda rĩrĩ maabitha aya ũguo ndagĩgĩtarĩria magĩkĩhũrĩte kambĩ nja wa wabici cia ministry ya kĩgĩna, na kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ megũkorwo magĩkĩerekera maragĩkiuga megũkorwo magĩkĩhũndũka nginyagia nja wa cikaro cia mbunge, na nĩgetha gũgĩkorwo magĩkĩenda gũkĩaranĩria na ambunge gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩkĩiguithanĩria nao kana magĩkorwo magĩkĩheana mwerekera ũrĩa ũgĩgĩbatiĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ngomba kũhũndũra mwara mwena wake wa studio, ĩndĩ ngũthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩra na mangĩ marĩa megũkĩyumĩria thĩinĩ wa mũrũrũngano wao, na ũrĩa kana mohoro-inĩ maitũ marĩa magĩkĩrũmĩrĩra nĩ gũkorwo na riboti nyandandũku ĩgiĩ mũgomo ũyũ wao. Niĩ ngũcokia mwaro kũrĩa mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna Ng'ang'a. Nĩ ngatho cia mwanya Sam Njuguna. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge.
Inoro Shesheni hakuhe nawe. Atongoria nene thirikari-inĩ makoretwo magĩtabania mĩcango ya kũhotithia mbeca cia kũhũra njeki ikundi cia wonjoria na atwarithia bodaboda gũkũ bũrũri-inĩ, na Kenya amwe nĩ matetetie mũbango ũcio makiuga icio nĩ njama cia kũmahinga maitho nĩguo magacagũra President William Ruto rĩngĩ mwaka-inĩ wa 2027. Moigĩte mbeca icio ibataire kũhũthĩka kwarahũra tabarĩra cia thirikari iria ikwamĩte nĩguo kũguna Akenya a ikĩro ciothe. Maranĩirie na mwandĩki witũ gũkũ Nairobi, Jathani Kamau. Oro muthia wa kiumia atongoria a thirikari hamwe na aruna o nĩ makoretwo magĩtuĩkania matura matiganĩte bũrũri-inĩ makuĩte mamirioni ma mbeca cia harambĩ. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte itanya rĩa harambĩ ici nĩ gũteithia mũingĩ kwĩyũkĩrĩria kĩwonjoria. Watu ya UDA, watu ya Kenya Kwanza, we believe in bottom up. Ndio unaona tunazunguka kila mahali, tunaongea na watu mashinani, tunajaribu kuwainua, kuwasaidia, sio kungojea wakati wa siasa kukuja kuchochea wananchi. No mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua akiuga no itangi wa mbeca cia mũingĩ kũrĩa thirikari irageria kuha mũingĩ wa matũra ta Mount Kenya thutha wa kũmakunyanĩra na kũremwo kũhingia ciĩranĩro iria mamereire. Si pesa yote ya serikali tuweke pamoja tusomeshe watoto wote vile Kibaki alifanya. Hakuna haja kuchukua pesa ya serikali ukose kusomesha watoto. Onaguo mũingĩ ũrĩa warĩtie na methaito ya mohoro maugĩte mbeca icio cia harambĩ itirateithia mũingĩ wa bũrũri ũrĩa ũgomeirwo nĩ gũthũka kwa ũtonga wa bũrũri, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo na wagi wa mawĩra kwĩ mbeũ njĩthĩ. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Penina Wanjiru Ngari. Horo ũyũ wa harambĩ kwari horo wa niĩ ndũrangenia, ndĩ mũrutwo wa college. Capitation ĩrĩa ĩraingĩra tuge ta 10,000 na school fees yakwa nĩ 69 mwaka, na capitation ĩyo ĩroka rita rĩmwe mwaka. Ta kĩrathi gitũ maheagwo andũ ta atatũ, aya angĩ nĩ mwĩthembia mũrĩhe school fees. Nĩ tũramaka na tũkarigwo harambĩ ici rĩ igũthiĩ nginya rĩ, okorwo nĩ gũthiĩ athiĩ ground akore nĩ kĩĩ kĩna thĩna. Hĩndĩ arorũra na mbia macukuru nginya matinaheo mbia ciothe cia capital cia ciana, mbia icio marahũthĩra nĩ macokie kũrĩa ciagĩrĩire ikarute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Mbeca ici maraneana o hĩndĩ rĩ maraciruta kũ, ona marĩrio ũrĩa maracokia ciugo ciao ti njega. Turenda mambe marugamie ũhoro ũyũ wa mĩcango mbia ici maraneana, marore maũndũ ma health. Kũringana wakiri na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti Stephen Bogua augĩte thirikari nĩ ĩremetwo kũhingia maũndũ marĩa yarĩire mũingĩ kũrĩa rĩu ĩcokeire matũra-inĩ na mbeca makĩhũraga kampeni cia ithurano kĩa mwaka wa 2027. Kuna haja ukuja kwa kijiji yangu upeane shilingi milioni 1 yet hao watu kwa hiyo kijiji hawana maji safi ya kunywa. The government ambayo iko saizi ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Ruto ilisimama kabla uchaguzi, wakatupea agenda yao, wakatuambia vile watainua maisha ya Mkenya, na sasa badala ya kuinuka maisha imekuwa mashida mengi, wamekuwa kandamizo. Gerifa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Thaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 na riboti ya mwandĩki witũ Jathani Kamau ĩno yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa mũgwanja na njĩra ithiranĩte nĩ kũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũtirĩ mũthenya gũtaraiywo ng'ombe, tũkoria atĩrĩrĩ nũyũ wĩna wĩra ũyũ wa kũiyaga ng'ombe. Okuo rĩngĩ mũikari wa Nyandarua woragia nĩ rĩu Inoro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ tũkĩmũrĩka ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Na ithuĩ tũtũrĩte na waru, tũtũrĩmaga waru njega, tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete. Ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkũmoragari. Ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu ĩkũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩta andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mũgoithira na
na Simon Gure makiaranĩria na atongoria athure, mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inooro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩnyonaga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wendete mũthikĩrĩria gũkorwo ũkĩhũthĩra gel kana wax kana product ingĩ ikoragwo irĩ ho cia styling. Nĩ wega ũkaroraga iria ingĩkorwo igĩthinga tũrima tũrĩa tũngĩtũma kũgĩe na build up na njuĩrĩ yaku ĩngĩaga gũthambio ũrĩa kwagĩrĩire. Karima kau gathinga nĩ kuga njuĩrĩ yaku ndĩkũra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Na niĩ bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyitio ũgeni kwerwo atĩa, gũikaire atĩa, gũtari atĩa, na heho nĩ nyingĩ na gwĩ kũndũ kũroira, na no wega andũ tũkĩmenya, na mũno mũno tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũkorwo nĩ atũigĩte muoyo na agatũhe kanya tũgomane, tũmanĩrĩrie, twĩkĩrane hinya na twĩhoke Mwathani harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Ũkarĩu tũmanĩrĩrie, ũkarĩu twĩkĩrane hinya, ũkarĩu twĩhoke Ngai, ũkarĩu twĩtĩkie Ngai, tũtigane na thĩna, atuonie maũndũ mega, na twehererie mothe moru nĩgetha tũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Koguo ũka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na matukũ ma tũratũra nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mweri ũyũ wa 5 na tũgĩkĩrĩkia mweri ũyũ wa 5 gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ na mathabu maingĩ ma gũtaranĩria na kũruta na mũtũrĩre na maũndũ marĩa mangĩ makoragwo ho mũno makĩria. Ona rĩngĩ ona mũndũ akĩambia biacara nĩ eciragia ũhoro wa baita, ona mbia icio ciongerereke, ona arĩa maigaga mĩthithũ kũndũ gũtiganĩte nĩu makoragwo na muoroto wa kuongerera maũndũ, na nĩgetha ona ningĩ makĩararame na maũndũ magĩrĩre kwagĩrĩra mũno makĩria. Na nĩ atĩ Ngai ũyũ twĩhokete nĩ mwega, nĩ tondũ twamwĩhoka na twamwĩtĩkia ciĩranĩro iria cierĩirwo ithe witũ Iburahĩmu ona ithuĩ no tũkegwatĩra. Nĩ ũkũririkana akĩra Iburahĩmu ũrĩa akaingĩha ta njata cia matu-inĩ na ndũrĩrĩ irathimwo nĩ ũndũ wake. No nĩ tondũ wa gwĩtĩkia kwa Iburahĩmu, ũhoro ũcio nĩ witũ ithuĩ hamwe na njiarwa citũ. Ũgĩthoma kĩambĩrĩria 22 mũhari wa 2 nĩ ũgũkora ũhoro wa Iburahĩmu akĩrwo mũrũwe ũcio wa mũmwe ũciendetio we Isaka athiĩ akamũrute igongona na athiĩ akarutĩre Ngai igongona. Na Iburahĩmu tondũ wa gwathĩka, nĩ tondũ gwathĩka nĩ igai, Iburahĩmu ũhoro wake wa kĩrathimo na kuongerereka na gũtuĩka ithe wa rũrĩrĩ ũgĩkinyanĩra.
na nĩ ũkũririkana nginya Sara akĩgĩa mwana one mũkũrũ, akĩgĩa mwana ona ũkũrũ-inĩ wake, na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ atĩ wĩhokeku wa mũndũ nĩ ũtũmaga Ngai amũkinyĩrie irathimo. Wĩhokeku waku wehokeka, Ngai nĩ akinyanagĩria kĩĩranĩro na kĩrathimo gĩkĩ erĩire Ibrahimu. Nĩerire Ibrahimu na mũgambo, nĩ ũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Ibrahimu akĩmwĩtĩkia, Ngai akĩĩta Noti wake. Na gũthoma kĩambĩrĩria 22 mũhari wa 17, Maandĩko maigĩte kũrathima no mũhaka ngũrathime, ona gũthegeia no mũhaka ngũthegerie mbeũ ĩingĩhe ta njata cia igũrũ, ona ta mũthanga ũrĩa ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene. Nayo mbeũ yaku nĩ kerigagĩria na kĩhingo gĩa thũ ciayo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kwĩ Ngai matu-inĩ, mweterere mwĩtĩkie, tuĩka mwĩhokeku, tũra wĩ mwĩhokeku, tũra wĩ mwĩhokeku nginya mũico, ũkinyĩre nginyo cia Mwathi Jesũ. Wĩhokeku witũ nĩguo Ngai abataraga. Twatuĩka andũ ehokeku, nake nĩ arĩ tũhũrithanagĩria maita irathimo na maũndũ marĩa twĩ namo tũkongerereka. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Mwathani nĩ atũhũrithanagĩria maita. Nĩ harĩa kwa nĩ rĩrĩ, wehokeka na watuĩka mũndũ mwĩhokeku, na makĩria matukũ matũretũra, nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere, no nĩ atĩ Mwathani nĩ egũtuongerera maita ngiri, kana tiguo Nancy Chege oĩkaine wa gĩũthi gĩkĩ. Rũũ Jehova aromuongerera maita ngiri. Yes, Evelyn Gĩthua, Mamshiko wĩkũrĩa Naroko, Timothy Mũtoka, John Wakahedimeni, Mũciri Carpenter, SK Nyuthene Guoko, Becky Mama Kerwenji, Mĩrĩthu, Olivia Kevas, Shavashinome, Purete Gatonyo na Mheshimiwa Jeremia Themedo aka Mofa ya kũrĩa Kayore Central. Quiero
Ukinoria mwigana riu na murathime utauria eranire maune madiko maku maitagiri. Nĩ manatithero twathĩka no tũrathimwo Ngai arotũma muongerereke arĩ na arĩ ithe witũ, na rĩu kwĩ mũico wa mweri, na rĩu wĩna ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre ũkũrĩha atĩ arĩa marĩhaga renti, mbirũ, mathirĩ, hena mũndũ waira mũico wa mweri nĩ ngũkũrĩha na maũndũ marĩa mangĩ. Jehova arotũma muongerereke maita ngiri makĩria ma ũrĩa mũrĩ rĩu, narĩo rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo. Kana tiguo Nanze Nyambura na Purity Gatonye, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩrio na Rĩci wa Ihenya, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Mwathani nĩ manatitherũ aroturirikanaga ona Savanethi Panea, thengio mũno makĩria na arĩa mekũrĩa kwa team Blessed and Favored, asanti sana. Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na arotũma muongerereke maita ngiri. Gũkena ũrĩa mũigana wanyu matukũ maya tũrĩ, na nĩgetha maũndũ magĩre kwagĩra o mũno makĩria. Tũkĩhoka Mwathani, tũgĩtĩkia Mwathani, tũgĩetera Mwathani na tũkĩrekereria kwĩ Mwathani ũrĩa ũhotanagĩra andũ ake akamarũmbũiya akamarũĩrĩra. Na tiguo Samu wa Karura ka Munyaka, ona ndame kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM, arĩa me online Facebook-inĩ page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored, na kũrĩa kwa X @Inoro Keina @Mũturi wa Mũirũ. Ngai arotũma muongerereke, ona kwa SMS ya 22989 yarotũma muongerereke gũkĩra mũigana wanyu na maũndũ manyu mathereme na mũthege na mwagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre na matukũ maya tũrĩ gũtiĩ kũndũ kũngĩ gũtigarĩte. Nĩ tondũ ta rĩu ona tũgĩthiĩ na mbere na gũtũra na mohoro na maũndũ marĩa marahanĩka. Ta rĩu nĩ twaigua kana kerĩ gakũra karatina kairĩtu kau kangĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, ona tũronirio na ũhoro wa mũmbunge wa kũrĩa Juja Ũkĩnindapu akonwo akĩnyamarĩtio, na to ũguo ningĩ ona njũragano ingĩ tũraigua na maũndũ mangĩ marekwo nĩ andũ. Nĩ maũndũ maritũ mũno na mahinda maya tũrĩ, no Mwathani ũngĩtũteithia, no Mwathani ũngĩtũguna, Mwathani nowe ũngĩtũrũmbũiya, Mwathani nowe ũngĩrora maũndũ maitũ, na nĩ wega kwĩgiritania na Mwathani na kũmwĩhoka mũno makĩria. Mwandĩki wa thaburi ya 91 aharagia ũhoro wa gĩikaro gĩake kĩirige, atĩ Mwathani nĩwe kĩgunyĩ, ndĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, kĩa ũrĩa ũrĩ hinya mũno, na nĩ ũhoro wĩgiĩ eating root, kũrĩa mũri, kukura muzizi. Ũkarĩa mũri harĩ Mwathani, ũkarĩa mũri magũrũ-inĩ ma Jesũ, ũkarĩa mũri hau ũkĩhoyaga, ũgĩetagĩrĩra Mwathani, ũkĩhokaga Mwathani, ũgĩetagĩrĩra Mwathani, ũkĩrĩgagĩrĩra Mwathani, ũkĩrĩgagĩrĩra Mwathani atĩ na manatitherũ maũndũ mothe Ngai eyonanie, Ngai onekane, Ngai ahotanĩre andũ ake, Ngai atũkĩre, Ngai na manatitherũ atũrũmbũiye. Nĩ tondũ nĩ kũritũhire, nĩ tondũ nĩ kũrundire, no ndoka gũkwĩra harĩa hega mũno. Thaburi ya 91 ĩrotuĩka ũteithio waku matukũ-inĩ maya, ĩrotuĩka ũteithio wa ũmwe witũ, ĩrotũteithia mũno, na nĩgetha Mwathani atũmenyagĩrĩre ona ũhoro wa ndwari itiganĩte, mathĩna matiganĩte, maũndũ matiganĩte, moritũ maingĩ mũno makĩria. Mogwati nĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki, twarana na Mwathi Jesũ, gwakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, ithuothe twarana na Mwathi nĩho tũgũteithĩkĩra. Ndũkakwĩra ũhorere harĩ Mwathani Jesũ, ũhorere biũ, horera horera harĩ Jesũ, horera horera. Etagwo Hezedo Ngũĩ aka ithe wa Tamarũ.
gũthikĩria na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ. Horera hari Jesu, horera hari Jesu. Oye, tugithie na mbere wega, tugithie na mbere na kurikeria getwofu ana wainoro mwashi Jeremia themerera muona akiuga haleluya mova ogeithike muno na Mustafa wagarari ganduka-ini Admiro King'ori wa kuria magumu thegio muno makirio na Samima Mhehe yakomiriria nyumba ya Danieli munene wa Kamwari akuria kwao Boimani Kahurũko ni gutigwo mamu wa Ruthugu jumunene yaroma hetha hida-ini ria yakihana maithori ya Musa anu wa irimu nacia giothe poreni sana ni muthuri ogwitwo Sami Mahehe uramenyithia ndeto iyo na no tunashayana aria othe matigitwo ni endu aho na Ngai agithii na mbere na ukimaririkana ona gukimonekanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona hena family ya Grace wa Jogo na Anthony Ndegwa eroda waitito ndakarimire na family yanyu mahinda ma mutigitwo ne your mom ogwitwo Grace wa Jogo hamwe na brother anyu Anthony Ndegwa karimire na amaka kihurukio waka na mweri 29 kuria Boimani Siribwet poreni tena sana mahinda ma marito makiha ona maithetwo akihoya thao na muhorere hari mwathani mweterere mwathani na ni akumuhe thayo na family na ratadwa icagaciro sublocation gutugwo ni food munene wa bao mzee Joseph Guyo Kafiaro ni muthe Mwangi Njogo ona mundu gwitwo mwarimu Kimitu wa muri uthengio kuria Bushana Primary and Junior School gatundu no thukajira twi hamwe muno asanti sana Ivarini Gethua thengio muno rathimo ni mwathani ona Njoki Mwangi na tugithie na mbere na kuhorera na kuria muri na gweterera mwathani na gwigirira kuma kwi mwathani na gutanya kuma kwi mwathani ni ati ni wega ona moka mariku kana mariku Ngai atumagiririo muthenya o muthenya na agatwira tutigetigire tutikamake o muthenya maita 365 niguo kiugo fear not kiandikitwo thiini wa Bible na ni ati ona Israeli makigera mahinda maritoro maririkanirio thiini wa Isaia 41 na toguo ningi maikona kiagago na kumaka na kurigwo guguthi atia no tawe oguo rarigwo uria rucio gugaikara no uria guikara thuno thoyo
no gatagati-inĩ ka andũ meo Ngai nĩ arakwarĩria, gatagati ka andũ arĩa ũrwarĩte, gatagati ka maũndũ macio ũragerera, gatagati ka moritũ macio ũragerera, Ngai no arakwarĩria na gakwĩra ndũgetigĩre. Mũrona mwarĩ wa ithe witũ, wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, Ngai arakwĩre hamwe nawe. Ona to ũguo ningĩ agakwĩra we nĩwe Ngai waku na nĩ egũgũteithia. Isaia 41 mũhari wa 10 maandĩko ma mbuku theru ya Ngai maratwarĩria na magatwĩra atĩrĩrĩ, tigai gwĩtigĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Menya ũmake nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ Ngai waku, nĩ ngũkuongerera hinya waku. Ti-itherũ nĩ ndĩgũteithagia na ti-itherũ nĩ ndĩrĩgũtiragĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ngai nĩguo aratũmĩrĩria na gũtwĩra atĩ na mana ti-itherũ gatagati-inĩ ka maũndũ mothe na ikĩro-inĩ ciothe maũndũ maitũ nĩ magagĩra. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ũhoro mwega atĩa ũrĩ mũcimwanu wa mũratha na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesu. Nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũranagia na Jesu. Ndũre nake na ndikonaga mogwati, njikarage guoko-inĩ gwake. Nĩkũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ. Jesu arĩ hamwe naniĩ, ndĩna Mwathani no ngarathimwo, tondũ Jesu arĩ hamwe naniĩ, ndũre nake na ndikonaga mogwati, ndũre ndikonaga mogwati, ndũre nake njikarage moko-inĩ make, ndũre nake na ndikonage mogwati, ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Ona ndona Ruso wa Hetwa arĩ kũrĩa Pwea
Odeo Teaching Center. Asante sana na Aris Muthoina Midika Karaoke. Na ngoririkania riu hatiri undu ungi Citizen Duka leu newe maundu makwika marora mutu wa ngano kilo 2 ciringi 137 maguta ma kuruga rita 3 ciringi 789 kuma ngiri na 25 na bagiti 12 cia iria ciringi 539 hinya star 487 star 5 hash washagure urenda ki urihe na ukioya duka-ini yaku ikumatio kwereirie Citizen Duka, your home of discounts. Eni maundu magoka memega muno makiria. John Praise wa weru ndina Jesu ndi sawa, no jage maundu manene, no jage indo, no jage maundu maria mangi, no ndina Jesu, ndina kila kitu, niko chonjo kabisa. Ushomorori wakwa jugewe niajiganete niahete thayukona anyedirere iteyowe deonaga itaevata akeninera kiehagoro agetoma jagagare onaikiaga maundu maige maria mendetwo ni andu onaikiaga utonga muige ndina Jesu ndi sawa onaikiaga maundu maige maria mendetwo ni andu onaikiaga utonga muige ndina Jesu ndi sawa githeti thatu cidoirie kuona tendere muoyo ti kwagerera gukirange ni utugi na thashaku ndingihota gutariria mothe maria wikite ndahoya undurie gwaku nguinagire tene tene onaikiaga maundu maige maria mendetwo ni andu onaikiaga utonga muige ndina Jesu ndi sawa onaikiaga maundu maige maria mendetwo ni andu onaikiaga utonga muige ndina Jesu ndi sawa guthera newe wigite-ini kia unene we ndungirigithanika na aria mari igweta thi na rikorwo thi amenya unene wa ritwa riaku waramite gukira thi na indo ciothe iria irĩ kuo onaikiaga maundu maige maria mendetwo ni andu onaikiaga utonga muige ndina Jesu ndi sawa onaikiaga maundu maige maria mendetwo ni andu onaikiaga utonga muige ndina Jesu ndi onaikiaga maria mangi mothe ndina Jesu ndi sawa
Asanti sana, tugithie na mbere na kanitha uyu kwambararia kugosha mwathani ona kwira mwathani ni agireire no tuturagia wega wake urotuigana ni utuiganaga maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na kuona muirore wako mothaio na moranda kuona wikuria waruku akangimi. Asanti sana, tugitwara na wega tugithi na mbere na kuoka mothe na chochwaru all the way from Boston, United States of America. Asanti sana. Ona Iva Jogona Wagoi nedakuona. Asanti sana. Ona Susan Mobi the Giomono urathimone mwathani na John Kehiti na wega nguririkania mahinda maya wenda kumagara kuria gwa View Travel we murorere maundu maku mothe ni tondu ni maragubangira kuria uguthie maundu maria uguthie gweka na ni ati ukumandikira na WhatsApp 0703254254 umere guikairio umere ndina bia icio umere ndenda guthi holiday makuvangire na makurorere maundu maku mothe jetekeria ru nigetha nguhoere. Ngai mwega na Ngai mutugi twagutia twagutugiria twakwambararia twakuosha twagukumia nigo twenda guturirikana gutuiguira tha gutumenyerera gutuonekanira na gutuhotanira ni tukwenda kwera na kumbura mehia na mahitia maitu na ukwihoka muno makiria gatagati ka maundu maria mangi mothe twina ngatho ni uko twiho muthi ona uria tutwarite mweri wetano turathie thiko-ini cia muthia cia kurikiriria tuigire mweri wetano tukokera maundu maitu mothe na mabataro maitu aria arwaru mahonia mena kiana maithorio momiririe nikana kanitha waku na ndungata ciaku honokia aria matahonokete amanokete maturie kihonoko mwathani turangire tugitire tumenyerere mogwati-ini maingi njuragano ni nyingi uka mwathani nigetha wionanie ona ningi tugitagire maundu-ini mothe twarie thakame ya gaturume miturire-ini itu mwathani ya kuria gia kunywa gia kwihuba na ikaro turumbuye nacio mwathani uturuire bara citu ciothe uririkane bururi witu no tongoria waguo na economy mwathani Ngai muico-ini wa mwitu bataire mbia tuteithie twigomanie nacio na tugie nacio twigomanie kuriha mathire kurihwo kurihana mwathani Ngai gugutungata na kurumbuya aria angi niwe tukwihoka niwe tugwitikia niwe twirigireire ria matari mawira matuge na muname na mawete tadura kumararuta tutongorie twarana na ithuĩ rwa bara citu ciothe tumenyagirire ndikana na aria menja wa bururi mwathani tukimana tukiunduka twahoya tha cia rugendo rathima andu aku othe kuria guothe maina aria maratangika mwathani manine mitaiko na mitandiuko ona wionanie kirathima inoro na aria othe makuruhaine nario wika macio mothe na ndungata yaku na nyumba yaku ntukubataire twakuhoya na macio ona mamangi utana gweta twamarehe na kuriwe twetekireke tuiguo tuonekanirwo tuhotanirwo turumbuyo tunyamarurwo tuhaturwo tutoranirio tukinyerio wega waku mwathani ona ningi utuonekanagire na uturathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio na ria Roho Mutheru. Ameni, ameni, ameni. Ona Virginia Sandana haha rwimbo rwitagwo munyamaruri guku ni kwa Inoro. Oh yes. Mwathani niwe mumenyereri na niwe rwaro rwakwa rwa ihiga ukitagira mogwati-ini reke ngwĩte Ngai munyamaruri. Mwathani niwe mutonyamaruri mutugitiri aizogesh jogu wake Feregwe haria hothe uri munyamaruri ucio arokonyamarura menyamaru aria nyamarikite akoromboia kuonekanire akumenyagirire
atwane na ithu na tukirekereria mweri wetano tukiingira wetandatu naguo thayo wa Ngai utangimenya kori utari ikaragia ngoro citu na gwiciria gwitu nakuo nigetha tumenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo rego kirathimo kia Ngai na kia mũriũ na kia Roho Mũtheru gĩikarania na ithu na gĩtwane na ithu na gĩtũranie na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Ndakena nĩ gũikarania nawe ona thimo nĩ mwathani njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrĩ na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Na ohoro hana kinya hau Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka ikĩhanda thaa 8 nigetha tuthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nigetha rĩkania namo Jomo wa Nyathire gũkũ Joy arĩ gũkũ. Hi Dugata. I'm fine and good. I'm well. Yes. Nafurahia. Karibu. Ndagĩũka nigetha tukĩihũrie. Nĩguo. Tukĩrĩ na Joy wa mĩai. Nĩguo. Ona thengia gũkorwo atĩ kamwĩrĩ no kararehe problem. We nĩkĩ kũrathiĩ ndĩhairwo karũgano kau na ndũkanĩrĩre. Nĩ Joy irai. Na twatiganire nawe Sunday rũcinĩ wega. Na ngĩthiĩ kũrĩa kanitha. Na ngĩtigana wathi kanitha. Mĩaka yanakinya hau rĩ. Nĩ thiaga rĩmwe kaigua segemnege. Kaigua hapa kule. To mĩaka. Kagire tu. I will not comment. Okora kuga nĩ mĩaka rĩ. Nĩ mĩaka. Nĩ karehe maũndũ mangĩ na mangĩ. Tĩ nĩ kwenda. No andũ tanganga matingĩmenya ndeto icio. To no tũmwana tũnini. Nĩguo nĩ ana kĩa nini. Thaa ici rĩ Ng'ang'a rĩ. No rĩu ũraria wa mĩaka ũyũ compare now. You know. Ũraria ũrathi kũhe ũra compare now mĩaka. Benjamin. Oh. Ona inde kĩrĩ wa hau hakuhĩ Benjamin. Na Benjamin ndarĩ haha. Ndarĩ. Okay. Nawe. Ng'ang'a rĩ. Ng'ang'a thaa ici arĩ akĩra gĩothe arenda. Ithuĩ nĩ gũcagũra. Mwenao. Kaigua ndũkwenda gacumbĩ. Mwenao. Aria horo wa yourself. Niĩ rĩu niĩ. We nĩ gũcagũra. Nĩ gũcagũra. Kaigua ndũkwenda tũmaguta. Ona ithuĩ tũtherũkio. Rĩu Ng'ang'a kira gĩothe ona hau kanua. Maguta ona itumbĩ rĩekĩrwo maguta maingĩ. Rĩakwa rĩugagwo rĩtarĩ nginya ona kĩ. Rĩgatherũka. Thank you. Nyama nĩ kũmĩrorera ũguo. Ngohingũra WhatsApp. Ya andũ arĩa akũrũ. Tutagara mũgĩa na mahinda mena. Thank you so much. Karibu Jomo. Na gũthiĩ wega. Asante sana. Good one. Eni, thank you gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo no tũginotana. Onoro ne Inoro ohege Sesenia ono ire wito Onamburo kairete Inoro no yo era sinamo Nakai moge ne motare Inoro FM Inoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Arutwo a university na college nĩ matetete nĩ ũndũ wa kũnyihĩrio kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ngarama ya mathomo mao kũrĩa mwena wa Kureso ya rũgongo. Arutwo acio morĩtie thirikari yongerere kĩgĩna kĩu nĩguo kũhingia mabata mao. Moigĩte maramũkĩra ciringi 18,000